area ina oxygen. Yes. Na mwena uyu ungi worio irakua thakame itari na oxygen. Ko icio igire ciatukana ni kuga ati riu mwena uyu ungi wa worio ni uraforce gutwara thakame itari na oxygen ciega-ini. Na ni ugwati gutwara thakame itari na oxygen. Ni ugwati muno tondu ni ukuona kana ni gaciarwo acoka ukona kena thina twitaga failure to thrive, akorwo mwana ucio ndaratheremeka ndarakura uria kwagiriire itiroka murigagwo niki kana gatura arwaraga o hindi o muthenya ni mathi thibitari na pneumonia karigwo niki rimwe ni koragwo thina ta ucio wa ukorwo na irima ngoro kana wakorwo mikihe uria yumbitwo igakorwo ni rathi igacamania ikahingicana ugakorwo mukihe uria wona ukorwo gitwara thakame mwiri ciega ici cia mwiri uratwara thakame mwena wa mahuri no wa mahuri uratwara thakame na guku kungi komo ni mathina makona ugwati muno ni matumaga ciana ikaga gukura wega na guthondekwo mundu no ekirwo surgery nikio igwa gukoragwo na initiative ta cia heart run Mata Heart Run Karen Hospital icio ni koragwo giteithia riu ciana ta icio. Na nyina wa mwana riria hihi utanagia mwana tondu nitwikagwo ultrasound na thiku ici ni tukite very specific mathina mau mwite madagitari no mahote kumenyeka mwana atanaciarwo. Mamwe ni mekumenyeka. Alright. Mamwe ni mekumenyeka. Mamwe na mangĩ no mage kumenyeka. He maria mangimenyeka. He maria mangimenyeka. Ona riu maundu ni mathiete me very advanced andu kuria gukoragwo riu na kuu nja bururi na kuu maria mathiete na mbere maburu maria mathiete na mbere ni ukorwo na mwena kuria mwemeka surgery ya mwana ari o nda ya nyina. Kuu akorwo ngoro ni yamenyeka ina thina na igathondekwo ari o nda ya nyina na agatumwo na agetererwo agaciarwo. Koguo ni guthiete uguo technology ni kinyite hau. Na he mwana munini ri ni dalili riku wita muciari ungiona because nyine wa magete mamenyekaga hi mwana athiangite but ni kuri early signs hihi wita muciari ungihota kunotwo ne mwana uyu ena especially gikorwo ngoro ni ina thina. Undu wa mbere ni ucio turauga wa gukorwo mwana ucio ni aronga no ndarakura uria kwagirire ndarongerera kilo mwathie clinic kilo itirongerereka. Rimwe ni kuona mwana ucio akionga nginya ni arathithina. Ni uria iratekia a lot of effort. Ukorona akionga ri ndarahota kuonga arumaniriirie ni arabagatithia niguo ahote kuhihia. Na ningi rimwe ni kuona mwana ucio ikarite uguo ni kuona tari kuhuma arahuma. So those are some of the early signs. Ukiona na ungithie thibitari ndagitari athikiririe na nyamu ino twitaga stethoscope. Athikiriria ngoro yo ne kuigua hari kanegene gakoragwo ho tugetaga mama ni okwira ngoro yo ri ina gathina ndekumenya thina hari uri no ni okwira hau hari kaundu karathi na mbere. Na ni gukorwo ikinya nigetha wone ndagitari riu icio ni cikoragwo the most early signs. No iga ngoro ina irima iyo ni ikoragwo itagwo ate na hitams cia cia ndagitari bali mau ni mithemba mingi irima rimwe ni mithemba mingi. No common nigetha tutaukwo ithwilima ni ngoro ina irima. Is it the same na tondu ni dana igwa terms mundo kiuga ngoro ya mwana ucio irari nene kana ngoro ni nene, is it the same? It's not the same. Is slightly different. Tondu ya ngoro no tuga ngoro ni muhuko nima muhuko ucio ri ungikorwo riu ni wina stress nyingi no tore ungikorwo wina muhuko o fadirio o wikire nguo midiririe nguo ciikire ku cihore pio tondire muhuko ucio niki wikaga ni waramaga. No taguo na ngoro tondu ngoro yo igikorwo ina thina na kuu thiini uria gwikaga ni ati wira wa wira ucio wa gutindika thakame ri ni wingiha muno hari ngoro ikahana tari kunogera noga riu kunoga kuu ri ni kugutuma eke ati ikaneneha. Kugo ngoro hi am assuming ni standard size ni uria yaguo no kuraigana kuringana mundu age yake na miaka kugo ni tathiaga ikinenehaga ni mwaka ora kana na mundu mugima itingikihana ora rakura ni gukura ta ciga iria ingi ni ginya riria uri gikinya riu mundu mugima. Haya nu hau ni hari ciana ni njuma thina ma ciana ni mekoragwo mekatha no ni kuri madagitari maroraga ru mathina mariku mahi makoraga andu agima. Riu ri twambe tume hau he ciana hau ha ciana icio cia guciarwo na thina wauma hau ri hari thina ungi very common munene muno
in Kenya and African countries bururi cia guko Africa thina ucio twitaga rheumatic heart disease. Okay. Ucio ni thina unyitaga riu valve. Okay. Tandå nona chambers icio tugire nä inya gatagati wa chamber ĩmwe na ĩngĩ nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo valve igayanĩtie right. Na valve ĩyo nĩ ta mũberethi ũrĩa ũkoragwo wĩna valve harĩa ũguo rĩ, tarĩu andũ arĩa moĩ maũndũ ma plumbing he kĩndũ gĩtagwo non return valve. Yes. Atĩ maĩ mahĩtũka matiagĩrĩirwo nĩ gũcoka one na onayo ngoro nĩguo ĩkoragwo ĩhana. Okay. Ĩna non return valve. Thakame yahĩtũka ndĩagĩrĩirwo nĩ gũcoka na thutha. Rĩu valve icio nĩ nyitagwo nĩ thĩna ũcio twĩtaga rheumatic heart disease. Okay. Na rheumatic heart disease rĩu nĩ mathĩna marĩa ma ngoro twĩtaga acquired. Okay. Na manyitaga mũno mũno ciana. Okay. Na thĩna ũcio ũrehagwo nĩ kĩ? Infection. Oh, okay. Infection cia mũthemba ũrĩkũ ndagĩtarĩ? Infection sana sana cia throat. Gĩthũri. Throat. Mũmero. Mũmero, sorry. Mũmero, sore throat. Koguo ciana cingĩkorwo nĩ iranyitwo nĩ sore throat. Okay. No sore throat ĩyo ĩrehagwo nĩ bacteria ĩho ĩtagwo streptococcus. Bacteria ĩyo rĩ, mwĩrĩ ũkĩgeria kũhũrana na bacteria ĩyo rĩ, nĩ ũformaga kĩndũ gĩtagwo antibodies. Okay. Cia kũhũrana na bacteria ĩyo. Rĩu mwĩrĩ ũkũrĩkia kũhũrana na bacteria ĩyo nĩ wahona, rĩu gũkũ nĩ wahona ndũrĩ na thĩna. Yes, yes. Antibodies icio rĩ irĩ o mwĩrĩ. Rĩu igacoka igathiĩ ikanjia kũhũrana na valve, ikanjia kũ-attack valve icio cia ngoro. Nĩ irĩkirie wĩra, nĩ irĩkirie wĩra gũkũ, no rĩu igathiĩ ikanjia kũ-attack valve cia ngoro. Rĩu valve icio igathiĩ igathũka, ũkagĩa thĩna ũcio wĩtagwo rheumatic heart disease. Okay. Koguo nĩ wega hihi mwana angĩgĩa na akarorwo wega rĩrĩ na sore throat. Mwana angĩkorwo na sore throat, yes, it is very advisable agathiĩ akonwo nĩ ndagĩtarĩ. Yeah. Na akaheo antibiotic as soon as possible. Okay. Nigetha antibodies citigagĩbomwo ituĩke nyingĩ acoke cianjĩrĩrie ku affect kĩ ngoro. Okay. Koguo icio nĩ kaingĩ nĩ ciana nĩ gũkũra irakũra. Na igĩkũra cianjĩrĩrie mwaka ũmwe, 2 years, 3 years, 4 years, 5 years. Rĩu thĩna ũyũ wa rheumatic heart disease nĩ mathĩna marĩa twĩtaga nĩ chronic. Chronic nĩ kuga nĩ thĩna ũkwanjĩrĩria ona maybe wĩna mwaka ũmwe kana mĩaka ĩrĩ na ndĩmenyeke. Ũgacoka kũmenyeka maybe wakinyia 5 years, thutha mũtheri 5, 7, mĩaka 10, 15 nĩguo rĩu kũramenyeka. Rĩu valve rĩrĩa ithũkie ciathũka biũ rĩ, nĩguo kũroneka, nĩguo rĩu ũrathiĩ thibitarĩ ũkerwo haha hena thĩna. Tondũ nĩ thĩna wĩhithĩte, nĩ thĩna ũtaramenyeka. Okay. Okay. Haya, rĩu no tũthiĩte rĩu nacio nĩ hera maciarwo naguo he marĩa manyitaga ciana. Mwana wa ũrathiĩ na mbere na gũkũra rĩu nginya atuĩke mũndũ mũgima. Rĩu rĩ, harĩ thĩna ũngĩ ũka nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ Africa na mathĩna ma Africa rĩmwe nĩ tofauti na Africa ndagĩtarĩ. Thĩna witũ wa TB. TB nĩũkoragwo wĩ very prevalent. Koguo ũcio no thĩna ũngĩ ũngĩnyita ngoro. We, TB ĩthiaga nginya ngoro ndagĩtarĩ? Gũtirĩ kũndũ TB ĩtathiaga. Everywhere. Maybe ndwara na njuĩrĩ. Gũtirĩ handũ hangĩ TB ĩtangĩthiĩ. Oh no. Maybe ndwara njuĩrĩ na igego. Ndiũĩ ũhoro wa igego. Nĩ gũthiĩ ngoro? Nĩ gũthiaga nginya ngoro. What happens rĩrĩa yanyita ngoro? Rĩu ngoro rĩ, kaingĩ ũrĩa ĩkaga rĩ, ngoro ndĩkoragwo ĩthiũrũrũkĩirio nĩ gakothi keho. Tũgetaga pericardium. Gakothi kau nĩko gakorwo kanyitĩrĩire ngoro. Rĩu gakothi kau nĩko gathiaga kanyitwo nĩ thĩna ũcio wa TB. Rĩu ĩkanjĩrĩria kũgĩa maĩ. Maĩ mau magathiĩ makahihinya ngoro. Tũgĩtaga TB pericarditis. No ũcio nĩ curable. Mũndũ angĩmenyeka nĩ gũthondekwo. Ũkũheo ndawa cia TB ũnyue o kawaida ta andũ arĩa angĩ na nĩ ũthondekekaga. Thĩna ũrĩa ũkaga nĩ atĩ rĩu ũngĩnyitwo nĩ TB ĩyo ya ngoro, rĩu baadaye ũkũrĩkia kũhona TB ĩyo, gakothi kau nĩ gathiaga kagĩa tarĩ kĩrema o scarring. Gakagurara. Gakagurara. Rĩu gakagurara rĩ, gakahana ta karahihinya ngoro. Rĩu ningĩ ĩkanjia kũhihinywo. Ĩkanjia kũhihinywo. Rĩu ĩyo nayo nĩ thĩna ũngĩ, nĩ ũtũmaga ngoro ĩgatiga kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Nayo nĩ ĩthondekagwo no rĩmwe. Ĩngĩthiĩ hihinya mũno nĩ yendaga mũndũ ekwo surgery nĩguo gakothi kau karutwo. Okay. Koguo ũngĩrora TB ya ngoro nĩ wega ũkarorwo gakothi kau kahihinya ngoro to what extent? Ĩyo nĩ waikara ũkĩroragwo maybe o mwaka kana maybe thutha wa mĩaka 2 kuoneka kana thĩna ũcio wĩho. Okay. Right. No, koguo waiga
why is it okay although nigi urigitani ni ugutfurithanagia tondu mathina oiga twi Africa oiga twi Africa mathina ma Africa ni maingi oh no mathina ma Africa ni maingi yes taru ta thina ucio wa rheumatic heart disease is almost like an African and Indian problem kana ni genes kana niki kana is gutire kwamenyeka wega muno no ni thina ucio wa infection gukorwo andu ni mararwara no matirathie guthondekwo na ihenya. Does our health system kiria contribute wikora ni tumairegeria no kamuhayo kemona haya mwiri wa bebe kiwihone ni muno ni raigwa thina ucio wa rheumatic heart disease ni thina umwe one of the most preventable diseases of the heart no ugiririke but niguo most common in Africa. So how hari kaundu haratwira horo wa health system shitu yeah na hiyo na meciririe itu tondu ri taru ni njiguaga ati mabũrũri mara mathete na mbere wina kindu ta homa kana flu ta makani heagwo nginya rutha tondu it's a certain it's a disease urakorora wina mask na uraruta wira uthiginire wina fever no urathia homa tutionaga tari murimu and also vaccinations ni ukorwo na vaccinations against bacteria icio no yukora ringi vaccination icio ti andu othe maraheo ni ukora ringi kwina gaps in the vaccination mathenya mau magacungiriria okay haya ni toima TB ni murimu urige common wa ngoro riu andu magithie gukura riu uria murathi mwikuraga ri no riu mathina maya mangi riu mo uma mangi tukao tukebe maundu megie heart attack okinya miaka igana okinya miaka 40 ndio kana ukinyetie 40 acha ndiri hara okinya kai ndagitari ka wandu no guora rira 40 acha ndio tiondo njigite tiondo njigite okinya miaka 40 wewe mukuru we mwitikiria ukona mathina mau ma ngoro oh really okinya miaka 40 but maybe mikere ni ramata muno ni ramata muno okay haya uma mangi ni mariku mau mangi riu uma kuma kwi heart attack riu hau riu no tu riu wakinya riu miaka 40 ri niguo tuga riu maundu ma twita lifestyle diseases riu mirimu iroka ni ndu wa mikarire mikarire itu nayo mirimu niyo riu ituikarire fiu riu niyo iraria riu niyo rutige ya ciana riu tigana nayo riu iyo twita lifestyle disease riu iyo niyo ituikarire fiu tadu ona statistics iratwira ati na kuma bũrũri ma kuja lifestyle disease icio iroka igithiraga no guko irathi kiongagerekaga na twi third world countries na tutire ona resources icio cia guthondeka maundu mau na systems icio rauga nicio hatari ni goro muno ni goro na systems icio nicio hatari. Haya tukendi horo amikerere tutaririe in layman's language ni maundu mariku tureka makarehe mirimu ino ya ngoro ya mama ikarire riu maundu ma mikarire ri undu wa mbere irio mirire okay uria turiaga yes undu wa keri thigara mirire no tuhutirie mundu kinyambe ndeitanje haya mirire kwaga gwika exercise okay tutira nogora miri itu one yes na andu riu makinywa thigara haya hypertension na shukari indo icio ithano tunaweta kunywa kana kwi hau ha mirire wera ona kunywa ti ati ni kwega uguo mundu no gwethirie gufuatana na thigara ti kwega uguo mundu ti kwega uguo muno onakuo ti kwega gutigiganwo acha okay gutigiganwo okay kuma mirire smoking hypertension na diabetes niki ndariganirwo thigara smoking no exercise lack of exercise ona kwaga ku exercise na riu smoking tari horo indo cio tondu ni cigukite ginya na cia mithemba miingiri ciothe ironeka tari very gutire njega gutire kiega gutire 100% gutire njega ona ginya ire mariga ipitishwe ici cia vaping kiria wagwan karaiko kiu ona kina mathina mangi manene muno tondu mariga kihitukio kiu ona ki mathina mangi manene muno ginya gukira magoro ona kurera mundu maundu ta stroke
na mathina ma nda. Oh! Yeah, nĩ cardiovascular effects. Really? Yes. Okay. Okay. Hu ĩrĩ o maũru mayo. Ĩrĩ o maũru mayo. Ona tondũ ĩkigana ũũ. Okay. Haya, tũkahe mĩrĩre. Nĩkĩ tũrarĩa gĩgatũma ngoro citũ imoce ikarongorerio nĩ mĩrimũ? Rĩu rĩ kũringana na ũrĩa research yugĩte. Nĩ atĩ kwamba kũhutĩria ha research acoke thiĩ harĩa ha speculation kidogo. Okay. Research yugĩte atĩ diet citũ rĩ nĩ ikoragwo ciĩ very high on sugar and starch. Okay. Starch ndio ngĩciĩta atĩa na Gĩkũyũ. No kĩndũ gĩothe kĩongagĩrĩra example ya starch nĩ ta ngima, mĩcere, cabaci, mĩgate, ndũma, ngwacĩ. Icio ciothe nĩ starch. Na rĩu thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩ diet citũ nĩ ikoragwo ciĩ very heavy on starch. Starch igakorwo nĩyo nyingĩ mũno. Na tũtirĩaga mboga kana vegetables na nyama rĩmwe na rĩngĩ ti nyoneki. Nĩ ũndũ wa harĩa economy ikĩrĩ. Ũgakorwo rĩu ũkona rĩu mũndũ harĩ mũthenya ũmwe nĩ ararĩa too much starch na starch yo waga starch nĩcio twetaga twĩ cukuru twaciĩtaga energy giving foods. Nĩcio ciheaga mũndũ hinya wa kũruta wĩra. Is it really? Do they? Nĩcio nĩheaga mũndũ hinya wa kũruta wĩra. Tondũ nĩcio ciaingĩra mwĩrĩ ithĩagwo igatuĩka cukari. Na cukari icio nĩguo thiaga rĩu ciĩga-inĩ ũkahota rĩu gwĩka wakorwo na hinya wa kũruta wĩra. Kwa twaciĩtaga energy giving foods. No rĩu ningĩ wakĩrĩa starch mũno makĩria. Arabu wĩra ũcio nĩguo ũtararuta atĩ ũcio physical. Ndũrĩ na wĩra mũritũ. Ndũrĩ na wĩra mũritũ ũcio wa gũtuĩka atĩ nĩ ũratuanga cukari ũcio wathiĩ mwĩrĩ kana energy ĩyo. Energy ĩyo ndũramĩhũthĩra rĩ. Starch ĩthiaga ĩgatuĩka maguta. Rĩu yatuĩka maguta no weight tũrongerera. Maguta mau magathiĩ nginya makahinga mĩkiha. Makajia kũrehe rĩu mathĩna marĩa tuonaga ma heart attack na. Aikonda kũnyita wega kũrĩa starch ti ũru. No nĩ ũrarutithia wĩra equal to the starch ĩrĩa ũrekĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Tondũ angĩkorwo ndũrarutithia wĩra ũcio starch ĩyo ĩgacoka ĩtuo twĩkaga maguta. Na maguta nĩ megũthiĩ nĩ ũkuongerera. Rĩu ũrĩa gũthiaga rĩ. Na rĩu wanora ũguo tuonaga nginya na thĩinĩ ũkoragwo gũthiaga ũguo. Ĩni. Rĩu ũrĩa gũthiaga rĩ. Maguta mau mathiĩ rĩ kwanja marĩa twĩtaga maguta maya mokaga gũkũ organs-inĩ. Gũkũ nda. Na rĩmwe mathi makarigicĩria ngoro makarigicĩria ini. Maguta mau rĩ nĩ marutaga chemical ciĩho. Cira cause inflammation. Kũgurara na thĩinĩ. Rĩu chemical icio rĩ nicio rĩu ithiaga igathũkia mĩkiha. Rĩu mĩkiha ũgakora mĩkiha ya ngoro nĩ irathiĩ igathũka ĩkanjia kũgĩa deposit cia maguta. Maguta mau nĩmo metagwo cholesterol. Nĩmo metagwo cholesterol. Na nĩ tũgũtuĩkaga nĩ kũrĩ cholesterol njega na cholesterol njũru. Hau ha cholesterol ndikwendaga gũthiĩ mũno. Tondũ nĩ harĩ misconception yĩho. Andũ nĩ manyitaga ũrĩa gũtagĩrĩire. Tondũ rĩu cholesterol rĩ ti kuga atĩ warĩa irio cia maguta atĩ nĩguo cholesterol ĩgũka. Gũtithiaga ũguo. Cholesterol actually ĩthondekagwo nĩ ini. Ini rĩa mũndũ nĩrĩo rĩthondekaga cholesterol. Koguo rĩoyaga irio icio, koguo kĩrĩa gĩũkaga nĩ starch ĩyo tũrarĩrĩria na macukari mau nĩ mathiaga ma contribute ini gũthondeka cholesterol. Na rĩu kũringana na mũmbĩre wa mũndũ nĩguo rĩu ini rĩthondekaga cholesterol kũringana na mũmbĩre waku. Koguo kũrĩ andũ makoragwo na ini rĩrathondeka cholesterol nyingĩ mũno ĩrĩa njũru na angĩ matathondekaga ĩyo njũru. So mĩikarĩre na gwĩka exercise na kũrĩa wega nĩ gũgũteithia cholesterol. No ũngĩgathiĩ handũ wĩrwo cholesterol yaku ĩ igũrũ nĩ kuga ini rĩaku nĩrĩo rĩrathondeka cholesterol ĩyo. Na rĩmwe ona ũngĩria kũrũmĩrĩra atĩ mĩrĩre na diet cholesterol no mũhaka ĩthondekwo nĩ ini. Nĩ ũndũ wa tondũ nĩguo mũndũ ombĩtwo. So nĩ ũkoragwo kwĩna distinction ĩyo. Na rĩmwe ona maũndũ maya tũraria ũhoro wa inflammation kũrehwo nĩ ũndũ wa maguta mau me mwĩrĩ onamo rĩu inflammation maguta mau kona maguta mau maingĩ nĩ marehaga chemical icio cira cause inflammation cigatũma na cholesterol yambate. What nĩ cholesterol ĩguo nĩ kwaga gũkĩra namba cigana? Well harĩ gĩthimi kĩho twĩtaga total cholesterol ndegwo nĩ gũkĩra around 5.0 to everybody. General population. Regardless ya weight yaku, regardless ya gender. In fact on a cholesterol twarana na weight. Na no kale mũndũ aigaine
kamutirimo guo muceke na cholesterol yake iko iguru ni rakinya ginya 10. Okay. Okay. Na no kore ungi ni mutungu biu na ndai na cholesterol. Okay. Ko itwarana na weight. Kugo starch tuiganira acangira muno. Kugo the minute ura consume starch uka make sure ati ni warutithia wira. One. Kana wa consume starch kanini. Ndurabatara ati starch nyingi. Also a small portion is enough ya ukuhe hinya. Ya ukuhe hinya. Okay. Right. Kugo iga mirire ni totobe tukire tucoka turore kindu gigwitwo unyu wa thigara. Hihi ni mundu no yuria tiriri. Tondu ndogo yagithie ni tia mahuri. Irathie mahuri. Iracoka cicemanirie kuna ngoro. Riu hau ni warehe riri. No cio riu waingiria ndogo yo mahuri. Iyo ni kindu tugwitwo insult to the lungs mahuri matiathondekirwo gukoragwo na ndogo. Koguo no muhaka mahuri marute chemical cia kweria kuhurana na ndogo iyo. Chemical icio irarutwo ri nicio ithiaga riu mwiri ciiga ici ingi ciothe igathie igathukia kukungi. Okay. Haya kitombe tuikirie tukunde tumai. Turathi na bena kwari horo wa kindu gigwitwo ngoro tondu ngoro ni afata muno makiria no ihuraga thakame igakua thakame ri na oxygen igatwara ciiga-ini na ikarehe gacokia thakame igakorwo igicera wega mwiri-ini. No ngoro ni gomagirwo ni mathina matiganite ni twaria kuma kuri ciana mathina mangi no mamenyeke mwanenda mangiaciarwo na of course yo turathi na mbere na kindu gigwitwo nginya mathina ma TB no igomire ngoro twathi tukeragia horo wa mara twi haria maria marehagwo ni lifestyle mikarire aturaikara nitukutia nginya kindu gitwo hypertension na kindu gigwitwo nginya diabetes tugo ndagitari agweta no twambe tukunde tumai ugikona kiurio gothe no uturie twacoka ithu kaida gatakiri kuraihu. Kameme TV. Family cia andu 13 aria marakuire mutino-ini wa barabara mwena wa Kikope gwikinya thibitari-ini wa St Joseph Rift Valley gukurana miri ya endwa ao guku andu a itura ria Kangui Kandarama gicakaya ikuici. Kamiti ya IBC kuruguria mihang'o ya wandikithia wa aikia a kura umuthi kaunti-ini ya Kajiado igitanya kwandikithia aikia a kura eru milioni 3.2 aria aingi ao ni mbeu njithi a rika ria Gen Z. Na arugamiriri ya zone 5 ya Mashani kaunti-ini ya Kirinyaga gutetera marihi maria marekererie ma bonathi makiuga gikiro gia thi kia Mashani hamwe na kwaga hinya gwa ciringi hari dora ni imwe cia itumi iria iracungiriirie kugwa kwa bonathi. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV. Twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya. Na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthigi wa ruriri. Woza mokalize kamwe kuja. Woza Mr. Mabela, Mr. Mandunya, Mr. Mabojeng ni kama sawa kururumia. Nani Wanjiko James aka Miss Kanyoni aka the Lioness. Kumada keda cia hwaine kinya saa 11 cia hwaine. Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254. Wamwaberilio Monday, tuga kurehere
Afro Monday edition. Naguo wa keri tukaigira thiini wa kanitha wa Reremboka. Naguo wa gatatu ni Wagwan Wednesday. Naguo muthenya wa Thursday tuga pulo. Tugacoka makinya meri na thutha #TBT. #Siaugavere niyo Throwback Thursday. Ken. Naguo wa gatano tukamalo. Tukaingiria wiki in-style. Thiini wa Cocktail Friday. We got the juice. Tugaicokeria ha thiini wa Kameme TV turari horo wa kindu gigwitwo mirimo ya ngoro tondu umuthi muthenya ureroga undu ucio na ni andu ingi magomagirwo ni mathina mau kuma kuri ciana teenagers ginya andu agima na riu tuthiete twe haria riu ni ya lifestyle maundu maria tuonaga hitari mega ta matwagirire tondu mahinda ni macenjirie we no longer turutaga mawira maundu ma kunogia miri itu but irio iria cie presented tha ici ni irio iratuma miri itu igena a lot of starch gima mucere shafashi isitagwate icingi spaghetti macaroni everything cia thithini wa mwiri ni uraria no duraban muno kugo ukongerera weight na hau niho tuma ndagitari na riu tuma he smoking na ni watutariria tondu gukuragia mahuri makonaini atia na ngoro but ni watwira mahuri batigo ni ukona ndogo completely kugo ria ndogo yathie mahuri mageragia kuruta ndogo kugo ni mekuruta chemicals cia kuheria kuhurana na thina ucio na thina uguo kugo chemicals igithie ciega-ini ingi no ithukie ta ngoro. Wow. Okay. It is smoking ni imwe ya the leading causes of heart disease. Oh really? Is one of them. Riu wongerera riu akorwo ni nyua thigara soke wina pressure soke okorwo miaka yaku ni 60 ni uraria start icio ciothe ithia ikiongagirira risk ya gukorwo na mathina maya. Na riu tugaga taru ongerera research uria yugite ri maundu maya megie ngoro mathina ma ngoro na ici twitaga cardiovascular disease ngoro na mikiha. Yes. Mirimo ya ngoro na mikiha. Yes. Kuringana na research iria ikuo ni ati miena ya Africa, Sub-Saharan Africa. Yes. Niyo one of the most leading causes again of death. Oh, of death. Tene tugaga ni maundu megie infection ta malaria, HIV, those things. No riu infection irathie githiaga thi riu mathina maya ma ngoro na mikiha nimo maratekoka. Is it because of lifestyle? The lifestyle maundu mothe moka ni undu wa lifestyle. Lifestyle no turathi tugikuraga koguo risk factor iria cituma mundu akorwo na mathina ma ngoro age ya mbere ni age. Tugire akorwo ni ukinyitie miaka 40 we na raidara wa ngoro muikare ho niwe usefi na ya Dr. Kivyo Muthi ndugetere kuigua ugoka check up mbere. In fact wakija 40 we he celebration uthiwe kwa full body check check up mbere ono tana kija 40 tandu ariri tari horo wa pressure. Yeah. Pressure is silent killer. Yura kahora ndigukwira ati ndiho uyu gakumenya ati wina pressure already mathina ni makuingiheire fi. Yeah. Already ni yanjiriria guthukia ngoro ni yanjiriria guthukia higo ni rathukia brain tondu iyo ni corruption iyo ni tuaga mikiha koguo gutwikaga ati 50% ya andu aria mena pressure matiui mena pressure. Oh no, tandu matagicekagwo andu matagithia cheka wira guthimo pressure we mwiroreri koguo 50% andu aria mena pressure matiui mena pressure. No menya kaingi nyonaga tugithimo triage na tuthithia thibitari koguo ugigekora we triage ri ria wi murwaru na kaingire tutithia tutwele twakorora ukaingira chemist tandengera cough syrup one oguo oro gathira tuno akimenya koguo wina hypertension 50% aya mena ono matiui. Oh no. Haya aya ngimatigarite 50% aya maramenya mena pressure ri aria maramenya mena pressure nuthu yao matinyua dawa cia pressure cia pressure ni ignorance kana ni kwaga access kana ni manogire
ignorance na kunoga sana sana. Ti kwaga access, dawa ciekuo. Dawa ciekuo na gwa thirikari. Ni manyuire muno. Ni kunoga na ignorance. Okay. Ta unaigua thina ndurakuhe any ndurakuhe symptoms, gutiri handu raturwo. Kuoke ira nie ndi sawa. Ndarakigua. Ndukunywa dawa. Hau ni ignorance. Okay. Na nie ni joy even from my own personal experience ya family members. Maana kona thina wa pressure ni aramenya nayo akaga kunywa dawa akanyitwo ni complication igi. Is pressure is very common. Pressure is no manage, you manage it. You manage. Kana no reverse. You manage. Niko manage. You manage. Okay. With medicine. Okay. Ama lifestyle. Okay. So no aigua 50% matioi. Okay. Aria moe matiranywa dawa. Nuthu yao matiranywa dawa. Okay. Totigia ndithu ringi. Nuthu yaranywa dawa ri. Nuthu yao. Kana nuthu yaranywa dawa ri. Only 20% are well controlled. Maranywa dawa mateguthie guthimwo kumenyeka kana ni raruta wira kana ni raruta wira tondu iguo ni kunywa dawa ukiroragwo. Eni. Ira respond atia. Eni. Niguo cenjerio kana wongererwo. Koguo maranywa dawa ri. Maranywa tu kunywa. 80% maranywa tu kunywa. Matithia kurorwo kana dawa ici iri ni ira control pressure uria kwagiriire kana kurathia atia. Okay. So major risk factor ni thina wa pressure. No ukinye miaka 40 ni witikiritio ukorwo na thina wa pressure. Tomuhaka. But you need to be checked. So that's why we are saying ukinye miaka 40 ugathi washekwo. It's not maundu manene gushekwo. No kiria. Just once a year. Even in fact recommendation is once in 2 to 3 years. So si ati ni undu munene ati na nowadays on a chemist no ni rarora. Ni rarora. You can be able to. I think it's 150 shillings. Ona ni mwana ndukurihio. Ni mwana ndurihagio. How ntoma mwena wa pressure. Okay. Preventable. Icio ni kindu gi prevent. Yeah. Haya, thina wa cukari. Another silent killer. Diabetes. Ungioga kumenyeka wina diabetes ni kurwara urarwara nginya ugathi wodi gukoma. Maithoni hau. Igioka kumenyeka ati diabetes we nayo ikoragwo irite mundu hakuhi miaka 5 kana 10. Really? Yes. Uyoka kwirwo ati riu wina thina wa cukari. Thina ucio ndwanjia hindi iyo. Acha. Wanjirie ta miaka 10 ni uthiangite. Ni uthiangite. Because these are silent killers. Kuyoka kumenyeka already riu rero wina diabetes, wina pressure na wina thina wa ngoro na ona higo ciaku itironeka cienjaga muno. Irorete gu feel. Riu moka mothe hamwe. Ukaja kuyoria ni twaranaga. Ni twaranaga. Hypertension, diabetes na kidney na ngoro. Kaja kuyoria ene. Na riu kaingio tugwaiga yukaga riri. Nirona approaching 760 something, approaching 70 how wo. No thina ndwanjia hindi iyo. Ndwanjirie hau. Wanjirie hindi iyo 40, 45 years, 50 hau niguo thina waku wanjiriirie. Oh no. Hindi wari pre-diabetic. Pre-diabetic, you are enjoying life. Wewe na choma, sherehe, kavipu kako. Kiga maisha ndo maya. Na mama ayotinde kangija 60. Wakinya 60. Na riu tragedy ria iho ni ati by the time riu andu aya makiruta wira, by the time riu mathina maya maroka niguo raritaya. So ni undu mwingenda ku encourage andu magathia for check up. Tandu check up ni gukwira kana thina wa cukari wi njira kana nduri njira. Ni gukwira pressure wi njira kana ndiri njira. Tandu pressure ni ri levels, ni ri iwango. O ni ri ikiro. Ni eni. Koguo ni levels. Ndukira muthenya umwe igathie. Eni ndukira o muthenya ugakorwo ati iguru. Ni thia ikiambata pole. Koguo ni ukuhota kumenya tene pressure ni gukerwo kana true. Njira kana ndiri njira. Ni kuhota kumenya cukari kana wi njira kana nduri njira. Kuri ithimo ona mundu ni athima nginya insulin, icio ni ndu twikaga ona kuria kliniki itu. Tugathima insulin levels. Oko gathimo insulin. Ni kuoneka kana insulin ira wi nayo ri kana ni raruta wira uria kwagiriire kana you are at risk of getting diabetes or not. Ona haya ugathimo nginya inflammation. Inflammation ni gukwira atiriri what is your risk ukunyitwo ni mathina maya ma ngoro na mathina ma higo. Tandu inflammation igikorwa iguru muno ni kuga you are at risk. Ni uthimo nginya cholesterol ikamenyeka cholesterol na yaku ri ni iria ingikuhe murimu kana ino i sawa. Uno na maundu mau mamenyeka tene ri riu ni kuhota ona kumenya uria ku adjust in terms of mikarire yaku.
in terms of diet na kirio kuria uritembeaga how long exercise uku exercise atia tukajiria go form those positive habits tikuga ati taruno waka no aceko wina miaka 40 ati no maka uhumiririo dawa ro rimwe hapana he maundu ungeka so that is why check up is very important ndagitari hena ndomoragia atiri especially when we mention about exercise tene asozo matake exercise agana ni maturaga miaka ma exercise makeria ona ya mathia gym umuthi ma exercise aga so social athia mugunda kuma rucini nginya hwaini na ringi hau mugunda arathi ti haha ni kuraihu arathie kuraihu maguru na ricoko maguru acoke atahe mai na atahe mai oke na murigo wangu hena ciana igire mbere na thutha ona andu acio maikara ruro area hora ngimero horo wa exercise oruro ile automatically ni mere yao ni maraban kiria mararia kuo hini kionaga ta na gukwesta ona maria very todo ni are starch nini gima yao na ni gime ti gimero ya ti cia metue no hadi kugweta metue ti metue no mehinyu ni yao ni ria no na no megutukura wira todo no ngena most of them yo tuhete mawira witu micii ni o mekurima na ke riu andu aru mathia kunyitorwo ni mirimu ino riu leta mathie makura magatiga kuruta mawira maya no irio iria mararia no irio mariaga the same quantity amount of work you do your diet yagwo ni gutwarana aikowe wa sedentary lifestyle wa wikara haha tano zizi mathaa meri were ato irio turatwarana na mathaa meri tia kuria ta futi niguo guthia koguo twahuthireria hau ha pressure na diabetes indo ingi turora ni ta inflammation hari test yetagwo CRP tuthimaga neo ni hea mundu indication ya kana you are at risk of kunyitwo ni mathina maya ma ngoro haya miumbire ya mundu ni determine mathina maya ma ngoro ri ni mathiaga also with genetics akorwo kwanyu mucii kwi mundu ananyitwo ni thina wa heart attack munyinyi ena miaka ta 50 uguo then you need to be careful. It means that gene iko kwenyu. Ginya magoro. Eni. So heart attack, stroke is also related. Sana twaragi horo wa heart attack. Only very well proven ati koro mundu maybe muthe wanyu na heart attack na miaka 50 aithio kinya 60 uguo below the age of 65. Then you need to be very careful. Because ona ninyonete andu na ginya mena miaka ona 35 mena heart attack. Yes. So these are things that happen, but it's rare. But it is there. Genetically it is there. Ru genetics atiri ndungika. But hari test yo githimo ya thakame imenyeke kana wina risk hiyo ya ukorwo these things coming niguo hote kwimenyerera. Wanyita. Koguo risk assessment niyo twikaga. Mundu aka check up twikaga kindu gitagwo risk assessment. Niguo kamenyeka risk yaku ri hana atia iguru kana ithi. Na korwo iguru ri ni atia tungika niguo tumeika ikurukie. Heart attack na cardiac arrest ni tiganite kani cardiac arrest ni ngoro kurugama ikarugama tu kurugama igatiga kuhura niki njagagira ngoro gutiga kuhura cardiac arrest imekata kazi na hau tio ndungi riu ndi mundu agika resuscitation ukona undu ni haria mundu ekagwo resuscitation ukona kinyitithio kinyamo kia thitima ATV ni mutikiona mundu ekirwo kinyamo kwa kahurwo shock and it happens kuwe neo cardiac arrest. Koguo cardiac arrest is an event ni kiundu gikekaga. Na gutirio ya ngoro kuhura ni uguo. No riu maundu maria makozaga cardiac arrest ni maundu maingi. Maria mangituma ngoro itige kuhura. Umwe ya maundu mau ni ino twitaga heart attack. Iyo ni ngoro gukorwo mikiha ya ngoro ni yahingana. Iyo ni heart attack. Kuguo ni kuguthurwo thibitari immediately. Nigetha ni hinguragwo. But also no gitwaro thibitari very fast. Na riu hau niho njugire riu maundu megie systems citu ri ihana. Riu very fast ni kuga atia. Ona ho nginyitika ri very fast ni kuga atia. Na twi Nairobi. Gigakinyio kuri thibitari ri kuya Avenue. Na twi Nairobi. He ambulance ungihurira yuke haha ndaika eno. Ona geoka jamu haha Grove ri. You know. That is the issue of systems, health systems. Nikiona ona mundu agena heart attack ni aguthie tondu because agigakinya the good thing ni ati heart attack iyo ri tigana yukire na hinya muno very severe
Ikiuka na hinya muno mundu ni ekugwa hau right na ge cardiac arrest hau okay no kaingi ndiukaga na hinya ucio munene okay igakorwo tondu mikiha ya ngoro ni miingiri igakorwo yathii yahinga kamukia kamwe koguo uria gwika ni gutuma uigue ruo muno githuri you feel pain a lot of pain riu ruo ruu ri waigua ni ukuhota guthii thibitari okay but no challenge iria ikuo ni ati mathibitari maya mamwe wathie number 1 njira cia ku diagnose kana kumenya uhoro ucio ni mogwakorwo hatiri na tutiraria ati mohoro wa rural area kana no even here waje Nairobi ha ICD kana kia na misdiagnosis ugikamenyeka ni heart attack koguo nikio onete groups ta ici cia cardiology cia Kenya Cardiac Society magaretie muno kugathĩrĩria uhoro ucio na kwĩra thirikari niguo na SHA ikorwo igikava maundu ta mau na ni mageririe muno ni undu riu SHA ni kavaga maundu mau ta ma heart attack ugithii thibitari no umenyeke wina heart attack niko agirwo ni kuheo treatment witagio mbeca baadaye thutha mutheri tondu ikoragwo ari emergency. It's supposed to be emergency treatment. Emergency. So that one at least imekuwa recognized even as part of SHA. Okay. Ni kuri heart failure. Riu heart failure riu ni ngoro ukorwo ndina hinya wa gutindika thakame. Okay. Riu heart failure no yuke ni undu wa heart attack. Mukiho ucio wehinga ngoro yo haria thakame yo guthiaga igakorwo patio riu thakame ndirakinya. Riu maso yo nitugire ngoro ni maso. Yes. Maso yo igakua. Oh no. Riu iyo ikali to heart failure. Kungi imagine ni muhuko na wena part imwe ya muhuko ucio tararuta wira. Part ici ngini raruta wira no hena part itaruta wira uria kwagiriire. Iyo ni ethia igetwo heart failure. No heart failure ni ukaga also as murimu o wa ngoro uguo igakorwo ni ya fail ndiratindika thakame uria kwagiriire. Kiundu wake kana ki ndiratindika thakame uria kwagiriire na riu iyo ini nda mundu kuheo dawa. Okay, ni kuri dawa. Okay. Maguta me ugire ni mahingaga mikiha ri nimo mangihinga hi mikiha irehe mathina mamwe ma wagweta. Nimo mahingaga mikiha makarehe heart attack. Makarehe heart attack. Irehagwo ni undu wa cholesterol deposits. Cholesterol korwo ingirite mikiha igathie kahinga. Mathina mamwe twatugethana njũ ni maingiri ni kicunji kiamo ni maundu mangithondekeka kana ni gukuringana na uria mahana severity uria moka. Maundu maya mothe ni maundu mangithondekeka na ni maundu mundu angihota kwigitira namo. Okay. Wabere ni kugitira. Wabere ni kwamba kwigitira. Na kwigitira ati ni undu munene ni guthie for check up. Ugathimwo ukamenyeka maundu maku mahana atia. Tondu uria we uhana tiguo ni hana tiguo mundu ucio ungi ahana. Ona mwiko mwe sisters no muko mwe tofauti. Ona mwe mahatha no muko mwe tofauti. Tondu lifestyle cianyu ni tofauti. Unaona? Koguo ndwa mbere ni kwamba preventive. Gwatuika ni werwo ni unywe dawa, please nyua dawa. Dawa itigo guthukia, dawa ni cia guguteithia. Akorwo wina thina wa pressure na kora tuiko unywe dawa cia pressure, nyua dawa. Hau niho guteithika. Ona ugika maundu maya mangi mothe ta no wike maundu maya mangi mothe ma lifestyle na bado pressure yaku iri iguru. Nyua dawa. Na pressure is genetic as well. There's also a genetic component to pressure. On diabetes equally. Even diabetes also has a genetic component. So akoni diabetes wina thina wa cukari ni ugeretie diet. And maundu ma diet are some of the most difficult. Ti maundu mahuthu. It's very hard. Ti maundu mahuthu ko implement. Ta hoyo horo. It's not. Maundu megie diet ni maundu maritu muno. Ni undu ni maundu mara involve mwikarire waku wothe. Na wandu waku. Agikorwo wikaraga na andu. Na andu aria murutaga wira nao wabici. Maundu mau mothe no mwaka. It's more than diet. It's just more than diet. Because when no wende ku diet muno no aikorwo wabici wathie andu matindaga makirehe keki na kiri. No maragutempt. Haya kwiri mongithie wanjirie kuga ati ndurenda kuria ukona riu andu aku arata aku ona ni marakuingira maku enjoy tara matanya mwege we sana muno ukujangi we ukona ni maku enjoy na riu we urageria ku lose no environment yaku ndirakureka
rimwe no ukorwo wi mucio na ringi mundu ucio muikara nake the mutumia kana muthuri acio nio maratuma nginya karemo ni gwika ati sausage huire ku na migate wageria gwika exercise rucini ucio mwina nake no arakwira kwina heho ndagitari tugikwana akwira kwina heho kuhiriria we niki wakindigo atia we you see so maundu megie lifestyle ni maundu maritu no ti kuga ati matigutigihotekeka is very possible ndagitari tugira pap mundu angenda gukona ngikona mwena uriku nie ngoragwo Kiambu Tindigua handu hetagwo Legacy Plaza Legacy Plaza is at kona Total petrol station hau ngorofa ya gatatu na kuu nikuo twikaga andu check up icio turaria horo wacio ni tuhota riu tukuhota gukwira ugika a full metabolic profile na tuhote gukwira maundu maku maikaire atia ni ukumahe namba ni 0726 245 140 okay gatho muno ndagitari asante sana ni njino tugia na kanya kangi ni tukiariria andu aitu wa mbere ni umenyo niguo nugitukiyo kithii kinya riu ringi asante sana mweri wa Kameme TV show ni ciige mirimu ya ngoro na icon no taga higo ciothe twari icon ndagitari no nginya twari horo wa mirire na miikarire itu koguo tugerie kugitira we be a preventive nation handu ha gukiwa nigetha tuko tukihonokia mbeca citu na mathina mangi mangiukana na mirimu ino ho no tugutirihira nigetha nengerie mwaro timu ya Baratha na mohoro ma Kameme tugakinyitanira nawe rucio cia handa thaa 11 goto nonsizi mwari wa ngethe gukurithiria kiumia kega kina umithio na irathimo cia Ngai no ndukae kunyeganyora mutambo tunyitanire na mundu gwitwo Njoroge wa Kimarina Gathoni wa Ng'ang'a nigetha matunengerie mohoro na turike thini wa Baratha ndukae kunyeganyora mutambo Kameme TV muthegi wa ruriri woza mukalaiwe kamwe kuja woza Mr. Mavela Mr. Mandunya Mr. Mabojeng ni kama sawa kururumia na niye Wanjiku James aka Miss Kanyoni aka The Lioness kumada keda cia hwaine kinya saa 11 cia hwaine Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254. Wamwambiririo Monday, tugakurehere #Afro Monday edition. Naguo wa keri, tukaigira thiini wa kanitha wa Reremboka. Naguo wa gatatu ni Wagwan Wednesday. Naguo muthenya wa Thursday tuga pulo.